Kũringana na ndari, kauntĩ ya Meru nĩ ĩmwe ya kauntĩ ĩrĩa ĩna arwaru aingĩ a mũrimũ wa kansa. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa kansa nĩkĩũrĩtie mũingĩ wa kauntĩ ĩno wĩtĩkĩre kwĩyumĩria gũthimwo nĩgetha mahote kũheo ũrigitani mũrimũ ũtanehĩrĩria. Currently in Meru we have seen the cancer cases rising. From the year 2018-2019 we had 1,688 cases. 2019-2020 they rose to 3,547 and 2020-2021 to 4,349. So we can see that they have been on the rise, partly because also the healthcare workers have been screening. We have been doing massive screening. Anyiti itemi aya maugĩte kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩnene mbara-inĩ ĩno nĩ thogora wa igũrũ wa ũrigitani. Kũrĩ ũguo nĩ moretie thirikari ĩkĩrĩre mĩtaratara ya kũnyihia thogora wa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ wa kansa. How can they subsidize the cost of treatment of the cancer? How can, if the parliament has not come up with a policy, how can they come up with a policy that can be able to minimize the cost of the cancer? Mũrimũ ũyũ wa kansa nĩ ũtwarĩrĩirie andũ aingĩ kwendia indo ciao. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩhoya thirikari gũthondeka mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra arwaru a kansa ĩte njĩra ĩmwe ya kũrũa na mũrimũ ũyũ. People have sold land, people have sold all their belongings. Whenever you have a patient in your household, you actually sell everything, and at the end of the day you lose that patient, unfortunately. Nĩ moretie thirikari ya kauntĩ ya Meru kũgũra macini cia ũrigitani wa kansa nĩguo kũhumũkia aikari thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwetha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma Nairobi o hamwe na nja wa bũrũri. Buying equipments that are required because the journey that our people are making day in day out to Nairobi, India and the other countries is really draining. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi.